Thutha wa ithurano cia wamũrani cia kiama kia ODM kaunti-inĩ ya Mombatha wadi-inĩ cia Changamwe na Kisauni gũtĩrio mũthenya wa ira, rĩu mĩhang'o yothe ya ithurano ici nĩĩtabanirio ũmũthĩ hatarĩ gĩtithio. Ithurano ici irathongomanire mũthenya wa ira thutha wa ahũranĩri a iturwa ngũrani na tigiti wa ODM kwaga marĩtwa mao register-inĩ ya ũikia wa kura, ũndũ ũrĩa maraugire nĩ njama ya gũkungia wara wa ũici wa ithurano. Thutha ũcio gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Philip Etare ũrĩa nĩ mwaria wa kiama kia ODM nĩareranĩire gũcokerwo kwa ithurano ici mũthenya wa ũmũthĩ. Linaendelea vizuri, sijaona makosa yote kwa sababu kuna usalama. Watu wanapiga kura vizuri, watu wanaenda line vizuri. Japo kulikuwa kuna delay kidogo lakini zimeanza mapema na tuna imani mpaka saa hizi bado kuna amani na tuna imani kwa tutazidi kudumisha amani mpaka dakika ya mwisho. Ithurano ici icokerirwo ceceni-inĩ cia ũikia wa kura cia Changamwe, ũndũ ũmwe na Kisauni kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩthire na mbere gũtarĩ na hĩyo yothe. Kũngĩ na ithurano cia wamũrani cia kiama kia ODM kaunti-inĩ ya Nairobi ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria rũciũ tarĩki 30 ta ũrĩa mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ Agnes Zani eranĩire mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mũkawa-inĩ wa Serena. Gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho nĩ wathĩrĩirio gũkorwo agĩtigĩrĩra mĩhang'o ya ithurano ici nĩ yarĩkĩrĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.